Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa nyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũramati wa saccos, Minista wa Iganda na wonjoria Munya nĩ augĩte rĩu mawatho maya matigĩtio hanyeni na marigũ mambĩrĩrie kũrutithio wĩra thutha wa kũhĩtũkirio ikĩro ciothe iria ciagĩrĩire. So this is the final meeting to validate those regulations, and then of course from there draft gazette notice that I will take to the cabinet for passing and then for gazetting. Kuona rũhonge rũrũ nĩ rũgomagĩrwo nĩ wagi wa kĩgĩna, Munya nĩ eranĩire ũthundũri wa kĩgĩna kĩa mwanya kĩrĩa kĩrĩhũthĩkaga kũheana ngombo kũrĩ sacco itiganĩte cia gũkũ bũrũri-inĩ. Saccos borrow everywhere, and remember we are even creating now an SME fund that already we are working on regulations where we will bring in private sector money into a fund where even saccos will borrow from. Those draft regulations are the ones that are being validated now by the final meeting that is in the constitution that is called public participation. Ningĩ mũkana nĩ ũrutĩtwo kũrĩ arũgamĩrĩria matharara arĩa manyamaragia aigithia ministry ĩno ĩkiuga ihinda nĩ ikinyu o mũndũ akue mũrigo wake. So borrowing is not an issue. The issue is where you want to lend into a sacco and then you become a super member. You override all the other rules because you are brought in money. That's not how saccos. You borrow, and the sacco as an institution borrowing, and then there are repayment rules, and then members borrow from that money and do whatever they want to do. Handũ-inĩ ha mĩthia ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.